Amen, amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mutwiroreri muthenya umuthi twina gikeno ni twagomana oringi mitambo-ini twita as praise tugukagira o muthenya wa mwambiririo kuma thaa 2 umuthi ni turakiandikite tukambiria thaa 2 na nuthu no irari by mistake koguo turiambagiriria o thaa 2 kama kawaida. No nyende tubinge meitho meitu tuboe tucoke tuthie na mbere. Mwathani twagucokeria ngatho ni twagutiana ni twakwambararia tukinyitanira muthenya wa umuthi gukwambararia na gukugoca twahoya wega waku na utugi waku iguru ria miturire itu. Mwathani tubotithie gukwinira nyimbo otoria mandiko mugaga ati tukwinire na nyimbo na thaburi tugikugocaga na nginya nyimbo cia kiroho muthamaki wa Isiraeli turakuria gukoroho gwaku gukoro hamwe ni ithuĩ rathima mutwiroreri ona aria maratuthikiriria mekundu ngurani na nigetha ritwa rĩaku rĩtuĩke rĩa gũtĩĩka makiria muthamaki ni twagũtĩa na ni twakwĩnyihiria muno makiria muthamaki wa Isiraeli. Reke mwathani kũbĩtũkĩra ũtungata ũyũ mwathani aria marwarĩte mahone aria mohetwo mohorithio mwathani na utuĩke mwathani wa kũringĩra ciama aria makwĩrĩgĩrĩire muthenya wa mũthĩ ni twagũtĩa na ni twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetikia. Amen. No twende kunyita ugeni mutwiroreri muthenya wa umuthi twina gitio ni tugukorwo tugigutereba na gutongoria kugoca mwathani na no nyende umwinyihirie muno umwambararie no mutugerie ni tondu akoragwo iguru ria maundu macio mangi mothe. Mandiko mugaga ati kwenda Ngai gukoragwo kwega gukira kugia na muturire. Koguo reke tumwiboke na tuthie na mbere na kumugoca. Amen. Ndenda tuge ati hari Jesũ nĩ turenda guikara maria we akoragwo no turenda guturaga ithuothe uguo tukwina rwimbo ruru turathimitwo thiini wa ritwa ria Jesũ. Ninjangite okuraya
Atwendete na rwendo runene rutengetarĩkĩria
Jesu ni mwega atwendeteo nioimbire igoro agioka goko niathecirwo ni andu na niathenirio akioragwo tondu waniena kae Jesu ni mwega atwendeteo nioimbire igoro agioka goko niathecirwo ni andu na niathenirio akioragwo tondu waniĩ nawe.
ndĩgĩre Jesu deruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Nginya tene na tene. Ndirenda tumwire ciana cia baba nĩ twĩire. Hallelujah. Amen. Hali twambie na unyite na guoko jikarage nawe. Hallelujah. Yena mano shata prandeza. Hallelujah. Unyite na guoko jikarage nawe ndekuire muti wakwa wakwamirwo jikarage nawe mathina-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Unyite na guoko jikarage nawe ndekuire muti wakwa wakwamirwo jikarage nawe mathina-inĩ mothe nĩgetha
Oithe oharia Kumatangĩnyona ũngĩona ũru oithe ni Jesũ wathani nĩ njũĩ ndũkandiga Jesũ riri wa igũrũ oithe oharia ndũmatangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe. Hallelujah, hallelujah. Naniye ne jowe dire kinya mwathani wagwetireria itishia shaitani na tutishia mwere na wendo warata na miago ya neno tarefata naniye nejowe dire kinya mwathani wagwetireria itishia shaitani na tutishia mwere na wendo warata na miago ya neno tarefata wathani toina mwathani nejowe ndũkandiga riri wa igũrũ ũhithe oharia ndũmatangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe. Hallelujah. Wathani nejowe ndũkandiga na nĩkwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe oharia ndũmatangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe. Wathani nĩ ugĩte kũrĩ kĩndĩ goka ũgatware andũ igũrũ makahurũke ũteithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno nĩguo hote gwĩtha
Wathani neugete kore hingo egoka ugatware andu aku iguru makauroke uteithie gutiga mĩhang'o ya thĩ Tuhithe mbaru-inĩ ciaku, no tuhithe moko-inĩ maku mega, no tuhithe rungu rwa mathagu maku Jesu, utumenyerere Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa oh hallelujah hallelujah. Kia gukinya muciocio wa iguru shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ agurũkie wendo wake ndarekia gukinya muciocio wa iguru shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩegũtuonia wakiũkĩirie gũitĩka. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ
ũbiriti nĩnyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũrĩire. Ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũrĩire. Nĩngũigua na matũ niĩ na nguona na maitho niĩ Mwathani akĩirie gũka na mwaki na ũbiriti nĩnyuĩ ciana cia ũthamaki niĩ mũikare mwĩkũrĩire. Ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũrĩire. Nĩngũigua na matũ niĩ na nguona na maitho niĩ Mwathani akĩirie gũka na mwaki na ũbiriti nĩnyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũrĩire. Ũratharia gigi na wĩicie ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na muku. Ũratharia gigi na wĩicie niĩ ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho niĩ ona igenyo na muku. Nĩ ũtharia rĩu na wĩicie kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na muku. Niĩ ngũina na matũ niĩ na nyone na maitho niĩ Mwathani akĩirie gũka na mwaki na ũbiriti nĩnyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũrĩire. Nĩngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ atĩa Mwathani akĩirie gũka na mwaki na ũbiriti nĩnyuĩ ciana
cio thamaki woikare mwĩyũraine ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ atĩa Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki woikare mwĩyũraine. Shaitani akero niego Mariana marorera gatũrũme gakĩinĩrwo nĩ ngi. Shaitani akero niegũmbe Mariana ndwake merorere gatũrũme gakĩinĩrwo nĩ ngi. Ngũigua na matũ niĩ oye Mwathani akĩirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩyũraine. Ngũigua na matũ niĩ na ngono na maitho niĩ atĩ Mwathani akĩirie gũka na mwaki na ũbiriti niĩ ngũigua na matũ niĩ na ngono na maitho niĩ Mwathani akĩirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩyũraine. Ndonire Jerusalemu ngĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Ndonire Jerusalemu niĩ ngĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩigathira nĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩharĩrĩirio nĩ Ngai. Ndaiguire ndero nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. Nĩ ndonire ndero nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ
Jerusalemu edie ikoroka tambo agemeirio moduri edie mare no kegibonene Itorare uneriero Levivane ionerioa Kana mweri kana jata Jesu ne wameri wareo Oye itorare uneriero Letavane ionerioa Kana mweri kana jata Jesu Tosokere Tugere Utorare Uneitherue Retivata ionerioa Kana mweri kana jata Jesu ne otheri Enie Nodire Jerusalemu oye Ikoroka tamo Enie Agemeirio moduriwe Donire Jerusalemu Agemeirio moduriwe Areno kegimonene Otakere hekaro kou Taira ciakagwo gũkũ thĩ Tondũ Mwathani we mwene nĩwe hekarũ ya igũrũ Kũu gũtirĩ hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ Tondũ Mwathani we mwene nĩwe hekarũ ya igũrũ Ndĩroiga kũu gũtirĩ hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ Tondũ Mwathani we mwene nĩwe hekarũ ya igũrũ Kũu gũtirĩ hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ Tondũ Mwathani we mwene nĩwe hekarũ ya igũrũ Ndonire Jerusalemu toide ikoroka tamoriki Agemeirio moduriwe Arena kegimonene Ndonire Jerusalemu ikoroka tamoriki Agemeirio moduriwe Igororere tuonaga Nerega kochwa Mwathani aroiga gũtũũre Ngai wao no matũũre marĩ akwa Gũtũũra nĩ Ngai wao nao matũũre marĩ akwa Nĩngamagĩria maithori Matigacoka kũrĩra ndĩroiga Gũtũũra nĩ Ngai wao nao matũũre marĩ akwa Nĩngamagĩria maithori Matigacoka kũrĩra Ndonire Jerusalemu ikoroka tamũhiki Agemeirio moduriwe Arena kegimonene Agemeirio moduriwe Arena kegimonene Agemeirio moduriwe Arena kegimonene Hallelujah.
apewe sifa. Tugagicokia ngatho muno ati iguru riri tuturaga kana iguru riri turona na thino tuturaga ni igakunjo hieherio maitho-ini ma Jehova. Bwana apewe sifa. Na gugagituika ati ona mabinda macio itura riria mwathani arituika wa gutwakira ritibateirio ni riua, ona ritibateirio ni mweri, ona ritibateirio ni njata, ni tondu mwathani niwe arikoro utheri wario. Tugagigucokeria ngatho muno ni kunyitanira hamwe ni ithuĩ muthenya wa umuthi twina gikeno, ni tugoshete mwathani agaturathima, agatwandandura, agatukiririria irathimo ciake kana kirathimo giake kiria kiretaga utonga na gitamenyekanaga uria kibana. Mwathani agocwo. Na riu ni turenda gukithoma comments tuthome tukimenye andu aria megutwirораgira maratwira atia thiini wa ritwa ria Jesu. Na no ndikimwire we ringi ni utwirораgira na nduri wa subscribe kana ndukiri wa go subscribe Kevin tugwitaga tena na kiria reke tuge ni go subscribe we tunyibie maundu acio ni utwirораgira no ndukiri wa subscribe ni nguboya na gitio utuike wa go subscribe ucoke we uvutie gakengere ucoke ogayane kaundu gaka na araterikana thatu na momere ma subscribe na mavutie gakengere niketha bingo ciothe turoka muthenya Jumatatu kuma thaa 2 magagituika magukirathima gotwe hamwe nao. Reke ndome imenyithia kana comment iria ukoretwo ugi comment. Ndirona mundu egwitwa Mwai Kadu negothie riu Kadu aruga negothie riu na tugagicokeria Ngai ngatho. Kadu ndugikiithuke muno ndagukeithia. Big Sam Production uruga mwaki neema itutoshe na tugagicokeria Ngai ngatho. Big Sam umuthi eguku on site online na on site ni turakimwona na riu tugagikwira we waikorwo ukina karwimbo na ni urenda gugikonithirio karwimbo ugicere bara Kahawa West kwa Big Sam Studios athie agutengenezere karwimbo. Domikimu ndirona wikirite tukoro bau twa kiwendo na tugagicokeria Ngai ngatho. Lilian Akinyi uruga tuned in. I love these songs, they are so sweet. Lilian ni ndagukeithia we mwena wa Embu. Nyimbo ici ni ubatie uke guko tuinage Ngai agikurathime. Mundu egwita Philip Murimi tuned getting blessed over here. Thank you Philip urokuria no urera ciana ruku here. Tacokeria Ngai ngatho. Philip ni mwe wito ni aturumagirira. Mwai Kadu ukuga getting blessed. Like manja kande no ibara kia muthambi iriga keep the fire burning. Kirinyaga tuned ni turacokeria Ngai ngatho. Kirinyaga kwanja mubatie muingire inyuothe. Kirinyaga muingire inyuothe manja were aendwini na arigani umere tutina mathaka acio mareciria twina mo mothe na andu aria memwe ya Jose Munjigwe one inywe muingire guku ni turenda kumuonaga guku. Kuna kadai bau etako Fidel sijui kana kwamba ulikuwa unatutazama leo, lakini ni vizuri pia wewe uambie watu wa Kagio akina Rose au akina Frida au wote uambie tunawataka hapa. Na Kevin Njogu ni murata wakwa muno ni njamba njega etungataga kura Rivers of Life Kagio. Pastor Kevin onawe ni turendo utwiroragire muthenya umuthi mundu uria ekuigwa mugambo uyu akinyiria andu acio mothe arigwa ngigweta niketha Kirinyaga giakane mwaki. Bendera ambiririo kubicio Kirinyaga ni munyau kirima gia Kirinyaga koguo tutingigwithia mwaki ono uyu wa roho. Mundu areto Francis Thogori blessings all the way. Tugagicokeria Ngai ngatho ni kanda ino itago Francis ni njamba njega twendete muno. Asman David uruga I'm tuned. Asman ni wagikoragwo agitunyita imwe kwa imwe agatuoya agatwikira aba muratuona ni wira wa Asman na mundu egwitwa Bitu na turamacokeria ngatho. Paul Maina uruga forever on top ugakania mwaki ukuga as praise is going far. Amen. Tige tutibate tuge amen. Tubatie tuge amen tondu turathie kunene thiini wa ritwa ria Jesu. Beatrice Nyakeo uruga donire Jerusalemu. Ni Joana andikaga akiandika rwimbo ruru kuga ati ni onire Jerusalemu. Ndiwe kana ni Joana? Ni ngwiboka ni Joana andikaga. John the Revelator is the person who was writing. Akuga ni onire Jerusalemu igikuruka. Igemetio na ugemu munene.
otoria muhiki agikoragwo agemeirio muthuri wake. Ni tureboka ati ni mukuthie na mbere o mukiandikaga ndumiriri cianyu mugitumenyithagia uria murarathimika micii kwanyu na tugagicokeria Ngai ngatho. Umuthi tutina maundu maingi no nyende go correct an error ira happenire. It was a mistake. Mistakes are permitted. Ni turandikite post-ini tukoragwo mande kuma thaa 2:30 no tukoragwo mande kuma thaa 2 nginya bau uguo thaa 2 ndungitwaga muno. Ungirora page-ini citu ni ukoraga link tukoragwo tushareite na ni wega nawe ushare link na wandike bau as a praise live on YouTube. Ndiwe kana tuma Facebook muthenya wa muthi Kevin tuma Facebook. Ndiwe kana kwina mundu ena comments ya Facebook wena Mark Molemi from Kiamotogo. Wow, wonderful. Kuna Winnie Wanjiru tuned Elias Karaoke ule upande ya Facebook ndio. Elias Karaoke no uraririkana itheru ni turatigire uririkane maundu aria turabanga na from Mechoke TTI. Mechoke TTI. Yes. Tugagicokeria Ngai kanda ici irari na kindu gitagwo worship experience Marara Unchaga band ya obare ya Muranga. Brother Kangethe nduturetere andu acio ma Mechoke mathikiririe nyimbo ici nicio generation yitu irenda. Ni kuiga korona ni kukanda ici ga korona that worship experience ni mari koroma keraunchi that band na ni wega ikoro wi Muranga uthie kuu unyitanire na anake makiumburithia ngoma. Kwina mundu ungi tuko na wao no ndirona andu makikia likes makabutia ndirona tukiumbuka tuwendo ona wendo gakire aikoro ni uratwirorera no nyende kuricognize andu makuma mbere turari na muira akina Rosemary Pastor Murinda and your family andu aya family no ekoretwe igitwirorera kuma ombere na ni kundu kunene na kugacoka mbere south makoretwo magitwirorera. Uyu ni pastor atukoretwo agitwirorera bamwe na nyumba yake mikaraga uguo magatwirorera akina Jim akina Kefa turamucokeria ngatho mutho muthie na mbere na gutwirorera na ni murarathima ngoro citu. Kiarie ndiramenyithio ati kiarie na andu ma PCA Mukuyu ni maratumire ngeithi mukeitheke unataka kutuma salamu ukiwa pande gani? Obima Mukalo anatuambia good. Amen. Lucas kandeo ni kanda ya kuria. Lucas ungemurugira kamucere akwiraga hii ni chakula ya kuku. Aya ni makuria western. Lucas anakuranga unga na hii ni ile unga ya kisiagi. Lucas tunakusherekea sana siku ya leo. Mwere muthenya muno tukainacia kuku wao. Siku moja tutafanya za kwenyu za kiroho. Za vitambu tuzifanye katika jina la Yesu. Lakini natumai ya kwamba kama uelewi maneno unaelewa, nafsi yako inaelewa kila kitu katika jina la Yesu na unabarikiwa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na wazindishie neema zake. Tunawapenda, hatuna wengine wa kufurahia kama vile tunawafurahia. You are our family. Hata mkiwa mbali, siku moja ninatumai ya kwamba tutakutana tukiwa tunafanya mkutano kubwa katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana na watendee mema. Sisi tunaitwa Azi Praise. Tumeokoka sisi wote na Mungu ni mwaminifu. Ningetaka kutambua uwepo wa wale wako hapa na sisi on site. Kuna mtu anaitwa Mbito ametoka, kuna Miracle Nancy ako within, tuko na Asman, tuko na Brian Dome, tuko na Big Sam Studios wako huku, na tunataka kuwashukuru sana hata nyinyi kwa kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Ngai amurathime na mweke wega. Cynthia okuriori we uigue no comment Facebook. Cynthia, Eida, Peterson, inyuothe na muket at ranch mu make sure ne mwa subscribe. Nyimbo ici nicio tuinaga crusade. Ngai amurathime na mweke wega. Tutina maundu maingi no tumutigeire na wega wa Mwathani na thayo muingi. Ngai amurathime na mweke wega. Amen. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka